My dear, I'm excited. Ndakwira ati singiraga oguo ka. Ni ndio na kawira kingi karangenia tagaka. Na kawira ici. Ati unabatara gutumira kiongo ukari mbeca kingira ka. Yani gatwatho kuma mairi. Riu ni matano tweterere. Ona nyingi no ikoro irio hau ciukite. Umuthi no reto kikinyo na kamita. Nyona ndiretikia meni. No andu ni aguruki. Ngari ĩno no yume ciringi 600. You see that? Na nikio wana kanga gukirwa atiriri. When the deal is too good. Ndoli gukora wakirwa. Urateka advantage ya mataiguaga. Imagine. Ngai angona mubujo na gatura bunjagia andu matinyitaga. Matinginyita monaga ta ucio ngi urero. Riu aro riu wona riu no agangari. Ndio mundu aciragia ni smart muno. Na wacha hivyo. Niona ndio ndeciria atiri no na broti ino ri haha next. Ino ri toliga ino ina thara. Yo tete tuambie kwendia broti na tukwambiria nayo. Na paile no atwendie. Yes. Yes. Tondu atiriri ino na turi kimendagie twi mwena uyu wa guku. Ona ngira mundu ikinyete hau kuri mundu ungimenya. By the way, ona turiendagia turugamite gwitu. Tugera mundu mpeko ndiko pale. Ingine Andu mugwa. Obatithirio no abonoka. No no angenia ni kunyita. No, lakini ndatiga ngwire die. The only fear. No tugurire romantika tugure bulletproof. Tiara guoya makothe. Magana tukubura rithathi. No. Ati no. You see the problem is mundu ndaina evidence. Ndangithie borithi. Ngai. Pesa ni ciatonya. Ngiri maigana. Ngai. Oh, gutatiga na kwena ka message. Aragate. Check WhatsApp for parking slip. Tone tamotiga kwena ka message kenge. I'll be coming for the agreement. Ngina muguruki. Kale muguruki ni agreement yendete. Ndakwira ati agreement ni moyo. Wacha hivyo. Akiuka kugira agreement ri. Akole. Na ngiye gwiciria ngona embu ino. Ugazara gwe gitonga. Ile tolinagia gutu. Wacha hivyo. Ndakwira ati riri. Tugutonga twake nginya buroti tweke maburoti. Twaregete kwambiriria tene ni kimeni. Kai na muthenya wakire ndurendete kwaria uru. Simana how is it? Anyway, thank you many. Apology granted. Good. Una ungulire nyama ni ndo wako tiro kidanga. Yani reke tugi atiriri. No riwe. Oira ni tukuruta riu seriously. Ulithia ko ketha customer uguo ketha customer no customer tuli ndiraga nacio unit. I think that's a good idea. Nyina Njeri mahitia makuonaga kila saa mundu agikonu na ikio ndirakuria iyo niyo ngari yakwa ya mbere kugura nie ndira thina na indo ciaku ona ni ndirakona thina na kindu giaku ringi tondu icio ingi ni ukoragwo na evidence ino nduri na evidence ungihotete kunengera mundu mbeca no coke o uguo ndirakwira andu acio nyuma umutigio o uguo umutigire mbeca andu acio nyuma kwao nyumba gutiramakania kana kwao nyumba kana na ni muthuri na mutimia andu mena heshima ciao gutiramakania kana muici ndakoragwo yandikite haha ati ndi muici kon meni matiandikaga haha ati ndi kon ban ka ndi konuman nikiona ari mwangika maundu ite ko involve aria maiyaga ri matikoragwo na kiria you like complicating issues for no reason ndi tondu ndwethete wi wiki utagetha wi na after all bia tikumane ndamane oria ukiraga noguo njukiraga ndatwara bia fegi koguo tuthia maundu maingi tani tuthia so the evidence is here this amount transferred to this account tuthia maundu maingi tuthia tukone tuthia ngamone sawa niguo to no time to waste haha tugithie niguo gikene but I'm not happy about this
tambotige na mwaka mari kigioma kai leo ni mbizi ero ne muka twende twende aka wena agreement aka wena na ndio kama na ndio fanya inabora tonda kwa Ada wewe ize baada uti mutumia witeketie murume na uti murume witeketie muka wale ni mjeteketi atokigwa thithi no ndakwira atiriri ndakwira atiriri you play it cool ado isi ulise abane kiaba leo tuthikiririe aya tuthikiririe tukwario mpaka ya bora na kitu sasa kwa nini muri remote na tumwira tene to transfer yes Ya, muri okwo. tuwako mimi karibuni Andoka ndi wothe. sasa kazi moka mwe madam This is my wife. okay na by the way na mbere ya uthiete na mbere muno ninatuma ninatuma na the order ile ikuthumburaga it's like it's working now Message ni oka. in fact ile gioka ri nitugutumite we trust and you do it WhatsApp bado ndagitumaga sleep. tumetuma by the way hata leo na ngwicira no niguka let's wait nikumetere feedback no na oguthi kuwathi ugu ta imagine ngari ni aguro 750 Ngari iriko. ino CJ Haya. waharikia kuthi uguo kimuthia gia ukabangwa ni gia kuma ku ni ameragia mera aya thuria mira ukaturia ngari tumesikia mwana uza twamwira mwana mendia atia na mwira 750 niene mwira 750 ngisia ni akumbage Haya. no ngone gwa ugatiriri ndutige ndige ngirie kana icio cingi ngare taro cingore na mevi utie mundu ngigura by the way ndukona biashara ya ngari it is one of the easiest tarukorwa ni ugurire ngari iyo for example mundu cia uke noko tungikuvurire tukurie bwana ngotwire wetagwa kingori bwana kingori ngari ile wagura 5 no kwendia 650 turie kana riu no na biashara ya ngari korwa wa very easy. But it's a very easy business. Taru mungi athukuma magana mairi mandui ma 50 Muthenya umwe. yes let me tell you wiro gutiri hindi ungituika ati ni warigirete ndo cinaga let me be honest with you nona nyumba eno twamiakiri na prophet ya thiku icio 30 days prophet ya thiku ithatu na by the way anatuthiakaga yetu ni mai mathatu akagira kerega guka guku Na riu wi mutige tuteithio na ithuĩ. Riu tungigura tere tha ici. Ati. No kwaria. okay mutige twenderie biashara ya ngari ti njuru Teacher. no mututeithĩrĩrie twambĩrĩrie biashara ya ngari nĩ raithi in fact uria tutari ni atiriri kira tutari ithuĩ tutire wiru by the way so you see andu aya othe tutingihunia ngari ithuiki yeah nona in fact nona kwa ni nyumu agura eo ni nyumu riu mungiathondeka mbia icio by the way lakini we can also assist them kile tu tumateithia fanyeni hivi tuteithĩrĩrie itu ikayatirire you pay the 500 korwa mwina cio ingi that is mwari ba mundu ucio ukarucio tio tumwenderie uguo turaritie pesa tuwapatie lakini si lazima wachote kitu ai mmoja turai tulia 250 mungike tuingiria box na duati ai ndio kulia kindu tukigaga kuma kindu kinini 50 reke mtu ya ngiri chukue the 200 ton muko mukirutite by the way na gutiro ndo mweka in fact biashara tugaga atiriri kana ni ngiri 10 na gutire stock ya kuwekera hau ya comfortable tunanogera hiyo guys kama mko tayari ni sawa Riu wi ina kindu we. ndigiaga kindu ndigurora ndigiaga nindirahetwo kiao na kondi na kiuga Cigana. ndigiaga matano Ti matano. onakorwo ndinauga arauga ona kotana ndirauga Timia no mari uhoro. Na ngiuma muciĩ kĩroko nduma kĩndũ. cicokaga o mũciĩ Aithũrũ ndikuga ũndũ no kaĩ. cicokaga o mũciĩ ithu citiakĩruta wĩra wa mũciĩ in fact ndajira atiriri korwo no kari ĩtocia wĩra wa mũciĩ githĩ ngari ĩyo ndĩgũka mũciĩ otherwise wira guothe ni gutethania na ringwa na ngai arathimaga andu kuringana na uria maratethia andu aria engi na no rakinyo na andu aria akaratina twateithirie uguo mathiango by the way magurire ngari imwe mendia
umuthi tarunga rira maina cio andi ngari te 10 uguo na ni just 6 anga 3 months uguo biacara ya ngari ni njega it's an idea itoguthi na mbere nayo na ngiruta wira wakwa of course na tarua no ugure mwarikia kwendia no muke ringi tumwenderie ngari ya tuge kaneo yaoka tumucererie mundu wa kumigura nginya 700 yes teo yo import unaona yo import it's a good idea otherwise tubei habari tuambie ni naona murare acoku ringi ndi muthakie ithio no atugitheka haha toka turakaranire muno na mama ni ndakinya ndamwane ndathie ndekira bank account 500 o wa mwira 1000 ajuria agreement mwari ni andu ega athuri tukora twekarire tuka tukinegenanagia na ithene twendaga riri gukorwo turi conscious kana tema maindo tondu riri rui tumite haraihu by the na mbeca icio raiga tumite ri kana reanire rui ciake wiki rithi atugiukai ona riu ri arerekiria haha yani wala tamadari acha no ndona atiriri maundu mothe mekika kwa we korwo ndeno kari yo ningiuma na ningi ndui ni gwathukire by the ndui ni gwathukire by the next time wacha mundu pesa uguo no thie na tatiga ngwire inde cionthe mundu tara trust ndui ukaroria mundu uguo no menya whether to trust or not tari tu no gaturoria by the way sure ngiri magana matano what's that mutikague uruto let me tell you something as we speak ino ni mbesa ni ngiri ciegana elfu mia sisi hatunaga shida ya mapesa wanaiga mbesa runguru agitego akue kora diukiga wewe mkuja muipe muonane tu tukora na pisto you otherwise we are reliable people leo ya ngiri magana matano then the other thing ni jina yetu tumebuild over time a long time na tutikio morana muthenya umwe tina uru rwiru ni undu tutambuyu na riu ningi no amenya nginya andu ario ega ni mathukirio ni ario it is very true don't worry yo ngumurite njukenye no ni natwa na mutiri andu no madam by the way si makosa ugo we ciria it is good to be conscious tondu tumite haraihu no wega no na inegene riake nirio ria tumaninge tuone maundu me by the way gutino ndotari bata mbino tawi bairo cio twina ngiri magana meri about that and that is just the beginning na riu ni cianyu icoke ewe ngioka ndui kugurwo mbia cigana na ngari njeru otherwise ni kwega ni ngarire by the way ona ni we tutaonana nyinyi watu we reke tuthie nenda ni mweke ni sawa atua merisive guys at least zile gari niko nakwambia si atu iko na shira uko mundi no itakuja nayo good atua pamoja by the way maberi lake huyu agent yangenagia by the way ndari huyu Gomboka nyumba vino njikarage yera magagani amekove ndakwira tiriri nona ati methega uria tiriri andu manyitagwo uria moka riu twarikia wega nona mamera ugiteizuritie ra ukitigo we itigukwirite ne agreement ikumugurukagia riu ucio uguka kugira agreement ciake cingira kalima sivi mwira no kinya wira uruto ngia no pesa ciethu but so far so good by the way tutinge complain riu we cannot complain wiki imwe ngone wiki imwe na mithenya na kithete mithenya na turute wira uyu tutingiaga 4.5 no ngwicira ngandu makora maya ritu muno na ni rona andu bari aritu andu acio mangi wiga ungiruta mbeca ku no by the way nginya wakora na irimu wanjinga ndio walio wao ndio ngeciria atiriri ni twambire gutarget big fish yani big money big men nenda kuga atiriri andu amena mbeca njega ati ukona ati mundu wa mukobora ngiri ta 10 milioni ta 10 that's good money. I think in a different opinion twambe tu exhaust the small person nona kama rwa kanini kaka ngiri magana mairi ngiri 150 kunichwa nuisa cio niyo yengi riu taru for example nageria gwiciria riri twina customer ya maratwetia ngari cia 150
magana mairi to taxi to twa guthukumaga va thibitari na muthatari na manjimbo customer cio ni enge muno na tutie na ngari ciao na tuko twina cio cia kumenderia supposing tutumire unjanja we kaundu ni eciririe boy taru for example tutumire thimu no tutumagira si hakuna mtu anainjua ni anani wanatiri instant taru mvurire mundu ndiramenya na kini kenda ramenya tia ngove an example mundu tanjia ni tutumira njia for example taru mvurire njia ni muri njia kwe mundu ramenya wina taxi ungindwara moya for example Nusio via zile tona mwita leto ni atu this person knows him. So ngari yo yauka kasagaza leo ne boy disappear. Customers ya Kirinyaga watu tirenda kumenya ka ngari endirwe na number plate kandira number plate manyitwa ne vao. Akirikia kuleta ngari vo wira wa taxi tuturwanura tukumathiora kithioro taxi disappear. You get the point? Yendwe Kirinyaga eza ganyitirwo Kirinyaga is not our problem. Tutagese kene. Njiyo to aburi. Ona tiga toguo ona kumenyekane atiri tutingimenyeka tondu riri wahurira njihia na njihia ndaramenya ndena kumenya na tondu ndena kumenya ri no auge niwe awezi na niguo ngwiciria atiri si hata nifanye hivyo saa hii tu tandoria namba ya riri hebu angalia namba ya njihia hapo 0 0723 0723 124 Koja leo ya mboni ile rango kwa kainje ya na vira Hello. Yes, Patrick J. Mwangi. Oboro matuko. Haya, liwe wikaondo kwenda konde thie nako. Kwenda kabisa. Atendora menya nura kwariria. Akora ndorero ni sauti ka. Wacha kwanza nikwambie kile nimekupigia. Kwina mwana twakora nda gutengerwa moya na taxi. Na ungevota njariria ka 110 110 ndwize comfort ciayo. Nimse taxi ya 110 tikungitura we. Haya good. Na no ari viengiri ta ithano guko thie moya. Ati ithano ni nyingi. Wewe uria we mbate tugeseme ni we customer wako ni tayari kuliva ngiri nyo ithano. Haya, we nake. Haya, fanya hivi. Mwire tuseme ni vara Kilimari. Vara petroli. Kindu ndagika ta 20. 30, kindu ta ndagika 30 uguo. Sawa, mwire tuseme ni hivyo. Okay. Usinisumbue, wewe unalega kumenya rito riakwa niki? Nitukona nawe narikia kuvira murato wakwa ningukuvurira. Sawa. Leo kuingira. Leo iko hivi. Netutuma Onyango. Madhiva vetro. Leo ni mundu taxi ni aukava uru te kwangirigara. Makina muri hao ni wewe umetumwa. Sawa, shika 1000 weka gari mafuta twe. Leo in the process ya ngari gikirwa maguta. Nenda ongea na mundu cia pale. Nizo anokerwa pale ne athiekerwa vau muka sibako na hoteli by the way. Bimwaria. Gaza leo akuthikwo na mundu uri ratwarwa. Ngari eko? Ni ade. ABI. Endi brothers kutus. Kali kwa ile kwenu. Kali ni ando aria. Aya tuanza tikangode ane 99 theri. Neo kangwire leo. Totimese wanaiva nini atuanju. Nurikana murato rawe tugaga deny. Baadhi atuanjui. Na kwanza ni reverend ruturario. Achindiko ni kwanza. Natiga nyambe nithio kwango boya hamona ona maiva ni marona tawani hapo. Yongo. Tarona takondera hapo. Amen. Niki kainyu kurathire atia? Wandui. Tuma kwanyu twarikane tuonane ira. Usaina agreement. Turathie ku tukerwanga ku anga gutiko. Ona mutire ku. Muraririo boro Wandui. We. Ndarikana. Ya. Atiriri. Ithe tinye turatumire. Madam ithe tinye ndiragutumire. 500. We. Murariria Mwenda gutua ni mwariganirwo ni ithui.
we ndwaheire account number njikire 500 muimportere ngari. Tiga nyume mbigugo murauga no call is like we are not communicating. Hai. Ati ni atia murauga we nyino ureta hoka vanini my dear. Iya. Ati riu ni uyu. Oh, mizi na mani kuingia at least wali tukionanaga. Tuwe ndakorirwo ikarite thi na laptop. Nie. You know, taigua atiriwa ati ndize ati tetwamendagiria ngari. Ngadui. What are you saying you people? Ona madam akiriwe uyu. Akiriwe uyu. Nie. Ini. Eti waheire account number. Nie. Ukijarie njikire 500,000. No riu nikukumwa atukorete ni where is that? Wanyu musie. Gwetu musie ku in the first place ku. Na sunrise. Sunrise Brewery. Hau kienda nauliza. Ati na mukevewa namba no. Na mbere ndahuraga ndona advert niwe twagia nawe. Oh. Teke tugerie namba iyo. Na mko sawa nyinyi. Tabora itu igwarani. Ikwira uyu. Niyo maniri. Riu mwarauga mugioka kinya gwetu ati na no makoro my strange Kai. Imagine ira mteja. ira mutenja tena ngamevura taru ya mama yava na no kwengirira. Are you people serious? Athi atia kari kifunga macho. Kibo no ni rire ni akuria ati uyu ni mundu mutumia. No muthuke kiongo muiri. Atiriri. Kiongo tuthukite. Ni ndirona madam niwe. Oh. We. Okay, ni imagine Ni ona ndinda mona. Okay, tanjira atiriri ati ilikuwa lini? Urogo ni pastor. My husband ni Yes. pastor. Na ni the business kila. Uya akora wa business woman in Nairobi. Atiriri ni. Na waukire ri uraukire goro. Silikuwa jana usiku. Nani ene kukinya na kinya turari na work na seminar Mombasa. By then ni reverend and I mean archdeacon. Ndikwa narigwa andu no mavana ni uguo. Sio nashindwa kai wambiririe kwendia. Na ringi wanakumura auga na gukwa anga sunrise anga brewery. Hivyo tuakite na hali pia. Yes. Unaona nurona vale wavituka vale va bishop. Nyumba hiyo hivyo hapo ndio kwetu. Unaona hiki nyumba iko na mabati ya nini? Na ndiki mwaki hana no uguo na Inyu mutiendagia ngari. And let me tell you, maundu ta maya Nairobi ni very common. This is very common. Tondo na ngari murauga murendia in the first place tutie ngari ingi no eno. Na akora ti no twendagia na akora in fact ona ndrojete ni ukungurira ngari. Eno do this kwirire niwe wadwarire ku. Eno madam tia kuruso what you do thii wa kumuci ucio. You better mwekare kumpaka riria mwene gaoka. You get the point? Tondu ruana to time mwava the fact is tetue. Yani ni ukijikira ngiri 500. Ni ndirakiona kari. Ehe. Mie itikura tondu. Itingiura. Togu kuria twathire kuria twathire. Ndu cokio ku. Sokai. Cokio. Poleni sana bwana. Madam unaniangalia bana akisi mimi. Ni sawa twakiwa ni pole ni ku. Ndakwira ni ndirakinyire guku tha icio. Menyo na accusation itheno ni very serious. Ndio ngira tumana bili cia kwa sinjire ni. Madam ene mundu. Na ni ndeto tha icio. Tari na nwanje na no menye. Koroti we ni ndakuhera. Na ni sometimes. Unaona riu ndeto tha ici. You see they could defame bishop. Defamation. Reverend ati. Yone character assassination. Ni yakoro ni twahitia. Ni sawa reverend, we are very sorry. Yeah. Tutafuata no nejue we are going to get to the bottom. Nemo kumonyita by the way we shall pray. By the way let me promise neto we shall pray for you. You keep you. Wait agwa. Nijiteo Mr. King'ori. Okay, Mr. and Mrs. King'ori. Don't worry, akini mko na pesa zenyu. Otherwise we shall put you in our prayers. You better do. By the way, kwanza mwanga kora kwanza muruta hata hivi that money will not get lost. Taini You just go. Wish you all the very best. Na in case of anything wana huko my mother, no mo kainge mo gatura ra kuthiere we have other ways of doing it. Ni sawa tutake tuthi turore. Otherwise we are sorry for accusing you wrongly. Yes. Oi pole. Tujoke kuyumbe no ginya. Bekere karia kanywa ndatheka. Riu ngatheka wagecira ni karia ndiranyua. Papa ni kumaoya. Mburi. Nyamali. Kai. Yani ando makora mayari tuko. Ndio kujani the easy.
akikuya nä othe ici ngai tia nä andå makorwo maritä te å guo ndakwä ra atä rä rä ta nä metä kia rä igua ngä moria atä kama gako sawa. I think the easiest thing gwä ka nä kwä ya by the way tå thiä nä å ramenya ngari rä u nginya kandä korwo ngari nä nginyu ya taxi lakini aya twaheruo nyango by the way koja ä kå thima yakwa oiga kå kaja ngai nä ndagä cigana twathiri ndagä gatatå acio nä mangä atå bania nä acio nä mangä atå thå kä ria hello Onyangu kale kamchoro nilikwambia asubuhi Kilimali kitaksi weka hapo siku na ndilo nilikuwa nimekuelezea mambo yake asubuhi weenda ukiona mtu anakuja taxi in the next 10 minutes tondo ameniambia about 2030 utashindwa kushindwa kitaksi ki 110 mtu anatafuta mtu hapo ndilo ni ile si uko na dhao huwezi kosa umpatie ngiri akiweka mafuta usifanye vile tuliongea sawa tubi watoto kwa tunaendeka na ile but let's be around there Tuge andå acio tå kå metha nako he bara ä no harä no tå gwä ka ona ndå tå ramacaria nä ki tondå no ndakwä raga tondå ona andå amatwarä ire mbia ndä ndiakå rire å horo wa evidence rä u ona tå korwo no tå thiä borithi tå ngä maruta kå we evidence ä rä a rä u gå kå tå kå macaria kå gå kå rä u andå acio tå kå kwä macaria na andå aingä ngari nyingä å kå macaria kå tå kå macaria kauntä ng'ima twambä rie na bara ä no twathiä twarä kie no harä å rä a thiä te tå kene no tå karä kia rä kå macaria ona korwo milioni ä mwe milioni no githä ndiakwä rire tå thiga botie kuga nä wanjä rire nao nawe ona å njige njoke nä Niaje mambo? Salama sana. Wewe ndio jamaa taxi sio? Nimetumwa hapa. Sasa. Nilikuwa nimeambiwa nipatie 1000 ili siweke mafuta. Ndio. Alafu muende Mwea namba. sasa. Fanya hivi, hii ndio weke mafuta. Ndio. Alafu nimteremshe. Okay. Kwa hivyo nikaweka. Baba, fanya hivi, alternative njoo nikuoneshe. Wachiki pale. Pale. Karibu ile gari ya grip line. Ndio. Basi, fanya hivi, enda pale, mdosi kwa hapo. Enda ongea naye. Naona umetoka, tunakusaidia. Ni sawa. Tutapato chako weke mafuta sawa? Safi. Enda tu pale, harakisha. Sawa. mama ndekarire muno riu niki kirakumakia ndramenya ona wetereire we wira ona gwetera no job uko job that is nice uramakio ni ndu ina no waguka goka tu no tugucemania nake ngwiraga wira ni wira ukire haha wira riu otherwise uyu tubangire tuboro wa kwanza atiriri uyu tubangire tureka ati turoya cash na mundu aturi twaraga uri twaraga bengi ni ele turona ni mabataire gukomesho ni au nyango naonaga uyu ngiri tanja mbere ya kugura ngari
Wandu ti aguruki. Kwĩ mũndũ ũrambĩraga araugaga niĩ ona ndianengũra ngari ona ndianendia yani gũtirĩ ũndũ eci rĩu hakuna kitu anajua Nĩ ngiri nichwa. kũmamirwa nginyagia ũkauga ciũre Andu rimwe nyonaga ta marĩa aguruki. Wetĩkĩra kũgũra ngari tarĩ ngũkũ ũragũra. Hiyo na wandu no anando anga I think there is a problem ati wana ndorenda kumaindi ati mundu aratũrũrio gakona ndo ya mai na mbeca Andu marĩ na vitu andũ makĩrĩ andũ ahũthũ. Then but na wandu mangi ũgĩva theni tũkũrĩ andũ tũkũrĩ thibitarĩ. tigatũma kundie mbaki. But let me tell you, hii kazi lazima tuifanye. Ndoi ũrĩa we compose kana nĩguo ũheaga andũ confidence. Hari ni mbega na riu. Gani ni mbega? Sasa. Ii. Magana mairi ma 50. 50 sawa. Ala logo buku ina. Hivyo. Haya. Wewe ndio tunaandikania na wewe? Ama ni mwenyewe? Ni mwenyewe. Utafanya hivi? Utachukua gari. Alafu mtu nipatia pesa, tutachukua gari na logbook. Tutakuja tumalizane kesho tuandikiane. Basi kanogo. Saa 3 hivi. Simba. Na ithatu ugo. Koguo tukandikanira royo na mwene. Eni, Rocio. Rocio. Eni. Aya. Utaacha gari ya mtana? Mimi gari ni yako tayari boss. Ingia hapo, enjoy gari yako. Mimi nitaka hapa tumalizane. Tuingie hapa tumalizane. Au sio? Sawa basi. Sawa, tunaona sawa. Kesho kama ingine. Kweli. Tunaona ne. Nina kai. Onyango uravora thimu. Halo Onyango. Kameenda. Ati umeuza? Tayari? Guy, okay, that is good. Fanya hivi. Mumeuza the 250? Sawa. Wewe mkifika town tupigieni. Good man. Asante. Guy. Ino ndo mamone ni believable ni riri. Taroria atiriri we kwina undu anga uroneka ta kwa we strange kana tu twina spirit kia wira kana mite turaruta wira uyu mundu ararenganira mbia fatie rogo book fatie mwendia fatie agreement haya ndareka nginya search ya KRA at least akorwo ari comfortable atiriri ngari ino nekirire haya na no gwendo mavunjirwe TV ri radio ri ukigura ngari eka search ona migunda Crusade andu mahunjagiria ukabonoka umwe umwe riu ri kana gukaga achana na hivyo na ndeciria atiriri Onyango ri tumeke motivation by the way handu ha 20% ri reke tumongerere 30%
By the way, not more that because we have nothing to lose. Kota kile kendo tora lose. Nothing. Taruba Toria. 250. Wende 250 normally ya mundu. Normally ya ite magane 40. wende tirira ri ona ko ni kumira ni ngika tukuri stoko. Nawe akoreo ngari ni athie. You see what we are going to do now? Haya. Nona ru style yo ni ra work. Haya kwina uyu customer wa pick up. Uyu akagumo. Uyu akagumo. Okay. Yes. Pick up tukoya kababa. Pick up. Kababa ni lori. Kababa ko na lori. Lori ni mundu ule wa kurenda rugu. Uyu wa ndarugu renda lori. Nike tukera kababa thiagire mathiga ndaru. Ndarugu. Ngari igithinda kameyone tukamenyora tugucora. Riu pick up ni auga mundu wa kagumo. Wanake no guo tugwika. Style ni yo. By the way. Nike. Riu ri uria kwamba gwika ri kwamba kumumba baisa na kumunegenera ati ni ikara. By the way munegenere ugacoa kile kinegene kingi muno. Upiga kwanza turathiete Mombasa no iva. Sawa. Kai. Akibaire kino na tukiaga meni mameno meni tamaga kwa turamekorire Siramu. Kai. Ni maturire turenginya makoini. Tawa kama ndo mamwe tutikareke. Lakini wacha. Ando mundu murathima ni ngai waugire tuigagirwe mbia. Akili ni mali. Mali. Yes. Sawa, lutia ni mamithia bani go. Nilikuwa nimerara. Nyana mukethi murega. Oh, Poreni sana ninacererwo muno ni ngari cienjerithiria. Ithuĩ mathaa-rĩ makoragwo arĩ mbeca. Nĩ ngari ciareta thĩna. Nũramenya tũthiĩte Mombasa mbere kwĩna project tũthiĩte kwendia. Poreni ngari ciretire thĩna mũno. Tũthiĩ thĩna. Sawa. Aka wengi nĩ wagũka ĩ. Tũrona rĩu. Otherwise Watuikaria mũno. Better than never. No kaĩ no agĩtũiga-ĩ. Ni menya tũrĩ na shughuli nyingi. Otherwise thĩna piũ. karibu tuthiĩ ona mũgũnda ingĩ. Ona eko kiugaga atĩrĩrĩ mbũri ĩtigũragĩrwo gĩcegũ. By the way. Ũgũre kĩndũ ũrona. Ava waruri ũyũ. Ĩ waruri ũcio kũthiĩ nginya Tharĩa. Mboco icio. Ndũrona fence iyo ũcio nĩ mũkombo mwena ũrĩkũ. Arabu thigi ingĩ ũthiĩ straight. Mĩtĩre yonde wakũre. Mĩkĩmeyo ĩruĩ gwaku rĩ. Nona kĩmũtĩ kĩrĩa kĩ harĩa gatagatĩ. Good. Kĩgĩ kĩa gatagatĩ ka barabara tuge. Hau nĩho bonda rĩrĩ. Then wona wĩna advantage kĩrĩa thitima ĩhĩtũkĩire gwaku mũgũnda. Na madam nĩguo wĩtĩkio na nĩtũrenda kwendia by the way. Nyinwa wanja waru ũyũ ĩ. Ndio watu tumathe. Ũgwĩka atĩ wona woma biũ rĩ nĩ tũkũhũranĩra thimũ ũkĩngaire tũnini no ndũgakĩrarĩrie ciana na mboco nginya mboco na mbembe in the meantime rĩ no ũcicokanĩrĩrie arĩa owe nĩgetha rĩrĩ tũgayane. Mũgũnda ũcio wona atĩa? We kumana nĩ na wenda tiga mborere thake mambegu ũrĩa nake akuga. Nona ũngĩũbanga wega nĩ ũkũrĩithia kagombe gaku harĩa na nona rĩu gũkũ. Hello. Thokĩma nĩ nathiĩ kũrĩa tũreranĩte mũgũnda nĩ nawona na nĩ mwega mũno. Wĩna mbembe na mboco na waru mbega mũno. Iguĩte mũno nĩ mwega na nginya wĩna mĩtĩ na thitima ĩkĩrĩrĩte vau. Nĩ sawa. Auga atĩa mũgũnda nĩ mwega? Mũgũnda nĩ wetĩkia nĩ mwega no arauga twambe tũkathiĩ kwa land board. Rĩu rĩ twambe tũthiĩ land board. Rĩu rĩ na mbia ciĩho. Nũici niĩ nĩ monaga atĩrĩrĩ ũndũ nĩ tũraĩ na ũndũ wa haraka if anything kana atĩa? What do you think? Then kĩũria nĩ atĩrĩrĩ land board ĩthiaga andũ magũranĩte kana makinyanĩtie either deposit njega nĩ ndute maũndũ nĩ mega na mũkinyakinyũkĩtie. Wanyita rĩu rĩ kuga atĩ twetere mũgũnda rĩa land board igeka rĩ na by the way ana MP nĩ ama wakae ĩka atĩrĩ siupigie mheshimiwa. Reke Bora mheshimiwa mbaithe mũgũnda ũrĩa araita yarĩ kũgũra nĩkwo tũrakũiguĩrĩte ntha we. Kũmũbũrĩra rĩngĩ ũi. Taroria ikũrĩa nyumĩte mũrankorire kũ?
wene turere wai menyere kyo tuyo na tungira ende ri mweshimwe by the way uragura 800 niguo 800 tuyo mweshimwe uragura 1.2 niko turakuiguirite nthe you see turera na atiriri uyu na kamugunda gaka ni kega ri tumutithie nako tiga ni mugorere rengi menya kwe mundu ngigurwa nawo karathimika riu tuyo niko turacaragia kirathimo mwena waku ni mukurathimo apana riu what you do ndeto cia landboard reke twiki atiriri landboard no nginya makoro marutite kindu of course no nginya gwika uguo reke ndime buke na Friday nigetha riri twiki ati no kono buke na Friday otherwise wathaka mugondo no thigu wonthe mi wana under advise you unatuona hivi hello Mr. Musyoka kuhana atia ne Beatrice haya riu ndenda ujikire uria ujikagira ndenda special board Friday na possible ri ndainya tondu in fact ona ndauma haha ri ndari Mombasa kwi beach ira turathi kumendia customer na twetereire ndainya kamurika no no transfer ke mugondo ucio Mombasa gire to gatege tugacoka na SGR riu ri mugundo uyu ndirakwiraga wa 348 ri twina madam uri haha ngugutumira landboard ni wa okay ni wekira diary-ini okay sawa then madam uyu ngugutumira ri ni gukurehera maritwa na kina nigetha title ikiume na ritwa riao batho no thuku muthenya umwe mpigo na turenda atiri in fact ndienda igucie please I know okay nikugura saa ndukamake all right kwanza ngugura kinya nyama all right thank you leo cio wegwa vole rwa kwa landboard taito tukakora Friday indondeke but by the way lakini ila depend na undu umwe unaona ukitupatia pesa yote leo Friday ni kuthie landboard winukite na mugunda tondu nake MP ni sawa nake MP agagutuika ati ni aguka ugure wenu weka atia ucio okaga na mbeca ni atugure let me do that something tia mboga ndaye kemo yoka na ni taito ndakwira na mutari mweshimie tumwendirie migunda iyo no ina na okaga akagura agatutigira mbeca tutwarithanagie maundu mau mangi atutigira mbeca andu ingi na matuturaga ritwa ritu tiga gwikaje aya ni wiko uguo madam taito eno ni ukathie nayo kwa wone Musyoka ku kwa lad ndora ni yetu ndona nginya marito vau weka hiyo nyamu ino itienda guthithio riwa iweke kaina tutire mpasa ndugakunje we tio kunja over na leso riu what is easier riu ina taito mizo ina taito ni takwa ina mbia what we do tuthio tunengere mbia kwa ni rona ndroe muku watu nengere mbeca urauke kana uthie kwa Musyoka eta kwa Musyoka nitukuva namba yake taito inayo maundu mothe macenjie Friday tu anatoka manda muno athaka na taito muno ino ni ya mbeca nyingi muno manda sawa menyite ugo munyita wega riu twathie ni ni mona the best thing siko na taito riu no kugocoka wire muzee ni tugutigire taito tondu ina taito ni tawe na mugunda si hata wewe unajua hivyo tuthie ni go tutigate tha muno riu no gwa waru ona ungicoka kivoa ukenda waru wakoruga mbia naguo tuthie please twendeni riu kinde twa tuiro na mbia nyomba we mbia na cio no kaene tuitara mathaa bakuthi mathatu riu ndo andu we no ndo ana tuge ngiri ni ta 50 icio ciengi ni mabao tobanji korutete gucio cionthe cia muthemba ucio mbia naendia ndigo kaboxire wangurira sonda ni karimu yani pesa icio ciothe ire karimu-ini ndia na igambia banki ndukambira kuwa tutingitura masiringi ni utaronoge ngai nocio ni nginyuma nana ndukathie ne mbese naikia kithao ni mandikaga vandu okay ndio atiriri ucicebete kabinda kaigana atia niakiayo 20 tere miaka 20 ngai ngiri 800 wacemanie nayo amba kithao gia sonda hapo tinyunyaga sonda ugamake manda muno no agia mugunda Hapana, kwanza sijaimba gari.
kusema kweli hapa ni ngoja. Wacha tuongee tu hapa. Hapana. Kwanza ingia hapa ndani tuongee tu hapa. Ngoja hapa. Wacha tuongee. Wewe Mungu. Wewe kada. Wewe unaonekana wewe ni kweli wewe. Kaa huko ndani. Hapana, wacha tuongee. Mkulini unaonekana wewe ni mkora sana wewe. Kwanza kujifanya. Wewe ni mwizi. Mimi sio mwizi. Kwani siku kwamba mkulini siku hizo wamekuwa waizi. Nilipeana 1250. Na mimi nikanukauzua gari. Na wapi kwa mbuku yake? Nakumbuka aliniambia tutanazo atanipea. Wewe ukapatia pesa yote 1000 kama jamaa kama nimepata gari nilikuwa nataka gari ngiri magana mavita vani tena. Ulitaka kujua gari imetoka kwa nani? Sasa mwenye aliniambia. Ni pocket gani alikuwa amuandikania naye kwa hiyo gari yako? Nikiende mukena ngari. Hiyo hivi ambassador nyinyi mawekoni naonekana sasa hivi mnakuwa. Ndimu ngari nwanga wako zokutu tusomoro. Hiyo ni afunika hiyo kama mali kuna bangi ingekuwa geke. Wewe mali kama gikia na kile mbao. Ndio ndiana kwa bangi. Ukiangalia vizuri hapa kuna mikotokoto umefungilia huko ya mkoa wewe. Mkolino wewe ni mwizi. Ngoja tutapatana wewe. Ngoja dakika mbili tutaongea. Tukani taka mmeka maiga meru. Tutia gari kwa unaweza nunua gari yanje hakuna loko mbuku, hakuna nini, hakuna hata kuandikania na unasema. Unajua Vande, ndio unataka tuongee tusikizane. Kwanza walia akuze. Utafinywa ndena mwadhani mwadhani utaongea wewe gari yake. Utawekwa mbini utaongea. Nimetoa jasho yangu 1200. Wewe tu hivi kama unasoma gari ya kuiba sijaiba gari. Usinipigie makelele bwana. Sijapiga. Kwanza tukukojee sheria sasa. Sema kweli. Manda mwanga wewe wa mavi wewe. Yaani tikora ene tharuria mbeca. Nicio ciega ciothe. Kai, ngiri magana manana. Ana igakorwo ithitũkĩtie no ngekũmi. Ngekũmi rĩmwe. Haya. Tana nĩ karitu. Iwi nĩ tũtarĩra bagane tũtarĩra kũrĩ. Tũtarĩra ibau gĩtĩrĩke. Hai hapa. Rĩu manda mtiga ngwĩra wana kaundu raithi. You have nothing to lose. Irokorwa ciĩ nini, irokorwa ciĩ nyingĩ, te thĩna waku. Si ni yetu tu. Nĩtũĩ twĩna thara. No kinde ndũĩ nĩ nginyu. Kana igakorwo itigarĩtie no ngekũmi kana kũmbũre. Igakorwo ithitũkĩtie 10 kana kũmbũre. Otherwise ĩrĩa tũgwĩka tondũ wĩna taito tiga tũkue mbeca. Wana ciakora ciĩ nini twĩ tũtigakũria kĩndũ. By the way tũrenda ũtetheke. Wambere no menjete warue. Waru no rĩzage. Waru no wenjage na still wona cio mari we riu na mbeo ya waherĩ nĩyo nĩtũikũika tũkĩaranagĩria. Ona wagetha rĩ ndũkanjia ngoka ngue tũnini o twa mũrĩmi. Kana mũtigere tu on the menu. Friday. Oye Friday. Alafu madam. Rĩu abai mũtũrĩte mĩaka ĩgana. Nĩ mwĩkara ngwetha we. Na ũrĩvambia ta cigana aba? Aba tũrĩvaga 150 wa mweri. 150? Hai, bai gũtirĩ na Ngai nĩakũmuonekanĩra. Ana nĩ mũmonekanĩru. Iba itherũ kũmuonekanĩra. Nĩ ũgũthama gĩcagi mama. Aba no gũthama ma ũtũre baku. Mũndũ we bake akenaga mũno bai. Asante sana. Nĩ ũgeretie. Otherwise tũtige tũthiĩ. Ũguo twaria. Sawa nĩ nona Ngai cio nĩ Ngai bai. Tiga kũmaka nĩ Ngai wona. Tũmwagi kwana ota. Nĩguo rĩu. Ũrathimwo mũno. Namwe tague. Thank you. Pole sana. Sawa. Napigia mzee. Uragita. Iwe. Ndio mundu wangu kusaidia huko nona Ingo gũteithia andũ rĩu. We, nduge bu. Uga bu. Rĩu nguo yugĩte thikũ icio na gũtirĩ mũndũ ũkĩte.
Mbona kuna ndenda kuikara thĩ. Tidoke gucia to riu. Kujani mtusaidie. Ni atidoke negenete thikũ ithatũ na negenete. Icio cia kinya cigana? Ici nĩ 3,000. Ĩno nĩ ithano. Koguo that is 79. Hapana, 75. Hapana. Tigana na ciugo nĩ tũratara ciake. Ndocio nĩ nginyu. Mũndũ atarire anoga. Ndocio nĩ nginyu. Rĩu Nĩgetha ndĩ mũrebi. At least nĩ nginyu. Ngai nginya mabao kana tuikie mama barĩa mocomerire cokora baiga tukore cio. Kwa rĩrĩ. Tũe tũkũmbũrĩ tũkũmina na tũbauni. Nĩ iria aracebagira. Araigĩte nginyagia mbeca ya Tanzania. Ĩno nĩ yaku. Kai ici ya Kenya. Ici ya Kenya. Tukio ndio athiriri. Aya hii ni ya wapi by the way? Si ni ya Tanzania. Huyo ni nani? Hawana uhuru leo. Ni Zambia ngai. Abantu hapo watukoni. Achana na hiyo. Mungu sienda menya ona kero nange menya siringi na kera awai. Mungu singi. Sino singi tute. Tawria. Ke mari une twagwira mwathani mugonda wena kila kitu mbembe mboco asanti no za namba cio cia thimo wana ngari ndino za namba tatiga mone tatiga tharia ba kirere hey hajia tambotiga ninaye wangai Kai. Ino ni photocopy. Photocopy ya siringi igere ngai mwathani. Kai. Andra cio mathie na kodu mwathani. Kai. Na wa kodu mwathani. Kai. Nina mambe ngai. Na wa mwathani na wa ngai. Mathie kodu mwathani. Wero me ka 20 wa rande. Wa rande ku mana ngai. Mathie wa ni mwathani. Kai. Ini para na seu baru dalam dia sama itu. Unaniumiza. Acha kujiburuta. Ndia matu ile rumatu jioni. Anu ora tomatu ni dinoyo wothe. Ewe. Ibati kahambia icio ikiorera na tuhonoke riu. Kahambia icio ciorĩire na tuhonoke tondu riu. Riu tukorwo ni riu na utinda ukimburemu. Hali. Oye watoto wangu. Hata kweli riu. Riu twana twitu twauga riu jeri haria kari karauga baba na tiga riu rajita. Karauga baba na mamu meko riu. Ndurajita kiabiũ we. Riu na utinda ũkĩgiana na tũgianĩte thikũ ithatũ na tuhotete kwĩohora. Unaniumiza bure wewe. Si utulie basi kama ni kukufa tukufe basi.
Gũkũ-rĩ, gũkũ nĩkuo mũciĩ. Rĩu nĩwona rĩu ũguo? Kweli. In fact ona gũkũ-rĩ, ndagũrire na mbeca iria twagayanire. Mũthuri wakwa twatiganire mĩaka mĩingĩ. Tuĩka nĩ ĩrathire 18. Ngĩona atĩrĩrĩ, ndona inyuĩ andũ a mũkoragwo mwĩra maũndũ maingĩ, we ngiuga atĩrĩrĩ, alini hurt so much. Nginya ndaigĩte niĩ ona ndikahikio nĩ mũndũ ni. Nĩona tiga nĩ ũndũ ũrauga nĩ ũrenda kũũhikia rĩu. Mũno. Kĩndũ na gwĩciria. Nĩwona mũndũ athithimũkaga. Tiga ngwĩre. Gũkũhikia no nginya ngũhikie. Tondũ twatiganie na mũngi wakwa mĩaka ta 10 mĩthiru mĩingĩ. Ai tene. Atũrana gũkũ Ngĩrogono. Ngĩrogono. Mũtumia ũyũ mũkuĩ mũirũ wa njuĩrĩ cia makando. Kibonge. Okay. What a coincidence. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, I need somebody who is honest. I am telling you, I am like me, honest. Because didn't I break? Didn't I go to look for the second time? Really, by the way, okay, Basi, Okore, you are welcome. Thank you very much. Now, you'll fill the gap. I appreciate and I will do 100% plus. I will, 100% plus. No doubt. Thanks so much. Thank you. In fact, on a kirangitira hanini nega fees, but I'm okay. School fees. Karibu. Kitu kidogo. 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 Feel at home. What? Thank you very much. Beautiful house. Thank you. What? You go to work? No, forget it. Anyway, that should be yours. This one? Wonderful. Have a seat. Hey, thank you very much. Feel at home. Okay, asante. Gwenda gũkome haha. Kana nĩ kwamba gwĩthamba? Tiga nyambe ndio kwĩthamba. Tiga nyambe ni relax kidogo. Okay. Ngĩkome haha. Ndenda gwĩciria ũkĩte ũkome haha. Relax. Koma wega. Thank you, ni lunch. Kwa kuyunura. Karibu. Ulikuwa ni mwanzo tu. Yeah, I just need somebody to love me. I'm telling you. Like me. Thanks so much. I'll give you all my heart. All my heart. Ni wewe tu. Kore yako ni yako. Take care. And ndio sincere. Ai. You're sincere? Yeah. Aya, by the way, reke njike ũguo ĩ. You just relax there. Thiĩ nduka-inĩ. Okay. Ngũre kĩkanyamũ njũ. Okay, just a minute. Ambatia. Tiga ngoni. Ikatiriri. Gura. Ni maziwa tu na kitu kidogo. Urelia. Na tutikwamba kare tia wali. Urelia. Gura packet zigana. Ingire funga sai kama tu. Thank you. Wewe. Sasa niko home. Aya, be comfortable. Yeah, thank you. I have no worries. Nego kuri ngani. Uko ninja mbere na kwa gukuri. Yeah. Kwako. Niko home. We. Wanga kwa ningolete talisuri kirikia.
kana nguo iria ciakwa cia toro nĩte ta gĩcicio na nguo tũgatigithanio nĩ ati mwendo wakwa nĩngwendete ta gĩcũĩ kĩrĩ kĩa kana nguo iria ciakwa cia toro nĩngwendete ta gĩcicio kana gaikiũgania mwendo tũgatigithanio nĩ Nindureka huko. Nini unafanya kwangu? Nindureka kwakwa. nĩgũka nauka Ati guka wauka. Nina ripoti utura guku. Shut up. gũkũ Wait. Tuize nituko ati niguka wauka. ndianakinya gũkũ rĩngĩ Yaani kuma ndio na umira guku na nimbira wako ukorwa na mundu kumbe unakuaga huku. nie Tambotige. Wewe yo wetagwa te kwanza in the first place. What's your name? niĩ ndĩtagwo nabwa Nabwa. Yaani nabwa wewe no nthukiritie mucie piu. Na ngerwa ni Nairobi kwa guturaga andu guku. Nani? Yaje. Sasa huyu nini anasema ni yani si atujui vile tunafanya? Ni simu yangu mpya. Tire bantu ni ya mkawale goro. Tena mukawali goro. Murage ku. Yani guku ni nduraga mbiguza na nagutegire. Yani naumira muciunge coka ngiuga runo kwagera mwene. What's wrong with you? Niĩ umata umatia na kinya gũkũ rĩngĩ. Sasa ni nini? Ngwadu ni nini huyu? Sisi ndio nashangaa hebu ngoja. Ya baba. Sasa. Morogi mundu. Kuna kuja kuweka flavor. Tauka bwero leo la takoje morogi. Spice. Bukuja pande hii. Naitwa hot boy. Hello ni hot boy. Aterere besta. Leo ni ngota kwa wabira. Oy mundu mwana wa mwegweta. Muthiru mama eko. Ai muci. Nego wakwa wa guku. Nguzi runo menya kwe mwana mama eko. Athire. Atathire ku? Ambiria thi ndukari. Takwela ndi dukari. Fanya nini duka? Aita kora tulia karia. Ongea kwa sauti. Okile na urogamba. Ogeri kuma goto nane. Idea. Yes, my dear. Takula idea ya bila. Kuna shida? Okay, I love you. What nikaibale ni mtu? Good. Kyo ndo kyo kira nereterere. Ati anjui tekara ndimo. Nyiwa yimu. I love you, Kapo hata wewe. Sema kupatikana. Sina ugesi. Nyino ilimu kuku nuku kwenda na mbere kuma na thama guku. Ni mampirire gotire. Ninagerire kwaria na njanja kirega. Mbembe icio marauga mbembe na mboco na waru icio marauga naĩte. Acio mamenderie mũgũnda ũcio. Mampĩrire mamenderie cionthe. No ningĩ nathiĩ ngĩkwenja nũndũ mambete nginya taito. Na rĩ ngũria atĩrĩ, wamarĩte mbeca ciothe? Ngiri 800. O icio ciothe mami? Mathiĩre nacio. Ndũkarĩre mami, maũndũ mothe Ngai nĩaramenya na nĩekũmarora ituguo. Wĩhe hinya itugu. Mbia icio nacĩvĩte mĩaka mĩingĩ mũno, mĩaka 20. Ndũkamake mami. Kĩbaũ. Maũndũ mothe nĩmekwagĩra tondũ Ngai arĩ ho itugu. Yes. Yes. Ata tiagũthiĩ. Kwa hivyo hata mnajua na nimbisireni mimi na wote tuwasajua. Okay, reke itukia atiriri. Sisi wewe ni wathi. Nyino wa elimu. Ati ninathire Ndo adigire ukithi forever. Koguo na gutia mbikwira
Wakindigagira u. Nino imbuta makane nguringa. Ukiki. Ndikwenderegwa, ya ndikwenderegwa. Niregwa marakara maoka. Ngakirerera. Tambira tirinyi no irimu. Is this wait? Hebu jaribu kusema tuonane. Uzama hivi. Uzama tuachiki. Yangu atiriri. Nie. Lakini wewe wako kule kwako? Ninayo. Aya, wewe huko ni kwako, huko ni kwao. Hapa ni kwa nani? Lakini tiga mwe niko Ngoja niko kulinga wewe. Niko wenyewe unafanya nini kwa hapa? wenyewe ni kwako. Basi unafanya nini hapa? Kwako. Nora kutaweka hata Kwako. no tora guku. Ni ndiresi kana guku imwene. Wanapenda ndiretie kambira. Wewe wapendile kwa. Nino imo kuwa na ndona utura, huko ni utura. Siwaambie tutafanya nini. Ni noni riu. Okay, already ulinikwa diko kwa hiyo. Nino imo anonya biro hapa. Leo. Wewe, Nitatoa 5 million. Nitatoa 5 million. 5 million ni kidogo. 5 million nani amefikisha 5 million? Wewe koro lidie bau. Unasema shilingi ama pound? Ni cash ama ni nini todo? Ni by the way, tambora tabisa nyamba mbore mbisa eno. Amesema tunaandikiana. Tafadhali usinipige ni Ati? usinichukue picha. Uko na cash? Cash uko na ngapi? Sikiza. Cash niko na 2 million. Niko na Cash? 2M cash. Ile tutaenda kwa banki tupate. Hapo niko na siwezi kukosa 500,000 Hizi pesa. lakini kwa banki utapata. Hebu nikuulize swali. Karatasi andike. Kwa banki ni 2 million. Sisi tupige picha kwanza. Alafu hiyo ingine. Wacha tupige picha kwanza. Makode kide ndotigire hame akai mengi mediro Ngina kwera kutumia. Ngina kwera oge mudhuri wenge wapi simu yako? Kwa ndigire ndo Jaribu ya Tafadhali Ina mbore neno ya nyanyeno. usichukue video. wewe password ya Leta simu hii. yangu ni gani? Weka password ya hii simu. Ni yake au basi. Weka password ya simu Niko yako. nataka tutumie wale watu wa kwa hii nini yake. Nani harakisha? Harakisha. We. Aiwishi tulikuja tumejitayarisha vile tulikuwa tunasema. Lete sasa. Chakaweke password. uneke makode. Usiporoge. Unapita kama kwa yote. Leo utakijua. Harakisha buda wewe. Huyo kako tukukuraga we. Hebu mshike vile ulikuwa umemshika. Mbona mnyite haraka. Hebu hiyo I love you vile ulikuwa unamfanya. Hebu fanya hivyo. Lete. Namu smile. Smile. Shika vizuri. Smile kwenda. Tia kungithia vuta mbembe kunyithia wega. Tamuku thiorite meanga. Again, smile. Smile. Good. Ngoja sasa. Weka hii. Na bibi yako anaitwa nani? Tuonyeshe namba yake. Umemsave aje hapo? Nimemsave. Tunataka kumtumia hiyo picha. Naitwa Mama Njoki. Mama Joki. Kwanza msimtumie. Hebu kwa sasa Tanganyika tafadhali. please. I Makode. pledge. Mimi Sasa sikiza. No, let that video not be viral. Bas, kama utaki ile viral, kuna vile utatusaidia. Tusaidiane. Awaje? Sawa, mimi sina shida. Umesema tutulia? Nimesema 5 million. Tu kwa banka itakosa. Mimi nakaa naweza tumia 2 million peke yake. Hiyo ni yake. Acha mchezo. Hiyo ni yake. Nitaongeza hii property niko nayo. Uko na nini na nini? Hiyo gari ni yangu. Hii ni 1300 kwenda kabisa. Okay. Alafu niko na lori. Lori fuzo ama gani? KCM 300Y. Meki gani? Fuzo ama hii? Fuso. Hiyo si pesa Alafu nini nyingine? Unasikia sasa umeanza kuongea mzee. Acha wewe angalia huyo jamaa. Kalamu na karatasi Harakisha. Na nini nyingine uko nayo? Protile iko kameo. Na ujue tunafanya transfer ya kila kitu. Ukiwa kwa hii nyumba tumekufungia. Andika hapa. Andika majina yako. Hebu ID. Hata ID. Hii jamaa kwa nani? Phone yangu ikali. Uko mbele. Nani wapi ID? No, ID moja ni. Kama nimesahau ID kwa gari. Sawa, andika. Harakisha. Naitwa sponsor. Wacha niandike. Andika Naandika ai. Njero Nabwa. ID number? Haraka. 21. Okay.
Okay, I have today. Sold and received. Sold my lorry. Sold. Yes. Ala. Siwaja. Today sold my car KX na napajoga na ndo andike haraka. Kwani sio nora tutana na spelling. Sold my Do you spell my? Wewe kanike nawe. Hiyo jamaa akona mjeka. My car. Mwaigwira itha. We. Kwanza ni akwenda no koro tai gukua na bota kurekania na kijaru. Andu ici namba ici cia ngari yaku. Sawa. Andika cio I have today received. I have. Today received 5.5 million. Received For the above mentioned property. 5.5 million. Now andika in figures. 5. Point. Kuna niangalia? Uchangi kwa dada. Ni wenyu. 25 We. million. Sawa. Andika leo undu nenda wambe itikie aya ATM ya kwiruta mbia cigana 50. maximum. Hiyo 2 million kutoa na 50 hiyo ni ya maximum Utamweka. kwa. Bosi tutakuweka utakampa. Hiyo ni zaidi ya 20 Aya. days. Good. Bado siku- Hiyo utakaa huku for those days mpaka tutoe hiyo pesa yote. Unasikia? Yes. Na wandike authority letter. Aya rogo mbuku nacio ciiko. Rogo book. Ndwarangie? nafikiria. Ciemucie? Ciemucie. Andika kamaro wo muthi tugire mbere ya kumenyekete wandika kakwira mukawa kunengere cio. Yes. Ala. Yes. Na wathaka nake tumuoce tukethimuvingire guku nake. Unasikia? Yes, na wandike kamaro kenge akuonania wi Mombasa niko weterere ngari ikiriwe. Yes, kana tukutwera mukagu. Ilifunzo. Kila mwera thimukairwe. Unasikia? Please release the log books. Yes. Tiaba wenda kabisa. Hiyo utaandika ikiwa separate. Haya saina, ambo saina eno. Saina. Leo. Kinyame venyewe nyoro ilimo kwanza can you go away? Ngokore bedroom na nguvingire ku. Kwikire. Ati kusubaba utakwa we mwana. Aje. Ile karumu kwa pale. Ina shida. Ongea. Usijali. Hii biashara ndachunga. Sasa enda. Big fan Na amka. hii kabla ya siku hizi zote hii pesa tuwe nazo. Rĩu mami gũkũ rĩ, gũkũ nĩkũ tũrathamĩra. Kwenda kwenye ĩno nĩyo mũrathamĩra? Ĩno? Gũkũ tũroka. Ngai, nyũmba thaka atĩa? Nĩ Ngai mwega mami tamenya. Ĩno nĩ nyũmba kana nĩ magegania? Thank you. Ngai, gũtĩ thakani. Ngai agĩkũrathima rĩ, ndoragia mũndũ ũrĩa ũngĩ rũtha. Augaga tu nĩ akũrathima. Ona Ngai agĩkũrathima ndahĩtũkagĩra harĩ mũndũ. Tiguo. Okaga direct. Ngai nĩ agakũrekeria irathimo. Ngai nĩ atũririkanĩte. Reke ngwĩre nyina wa irimũ, ũũ nĩguo Ngai ekaga. Nĩguo. Na reke ngwĩre, nĩ waririkana hĩndĩ ya rũracio rwaku? Atimia manjĩraga rĩu no ũte mwana tondũ marora ithe wa irimũ ũrĩa agunyũkĩte.
na kuhenja macoka makurora makamaka Rũciũ rwa mũndũ ndũruoĩ. yacha gutie mundu oĩ rũciũ rwa mũndũ Rũciũ rwa mũndũ ndũruoĩ. no reke ngwĩre nĩ hĩndĩ magũkĩmaka mĩario maragia rĩ Magũconoka. ngũgĩra atimia O tũnua othe tũu twaragia no othe tũtũkwaria. angaine na marũa ngũmarehe gũkũ kamweretho tũke tũcokie ngatho nĩgetha mone atĩrĩ Ngai nĩ arathimanaga Nĩma. mone kũrĩa gũkũ na ndacokia ngatho na rĩu ĩno rĩ nĩ ya milioni cigana Tagerereria. milioni 2 Abambata. 3 abambata 4 Abambata nĩ hĩndĩ wakuhĩrĩria. 5 Na 6 hau ũguo. Wana tiga ta ũguo. Kinya ngari ĩrĩa ĩroka rĩ. Wacha tu. Nĩ ngari tiga gakari. Prado. Ti Prado. Prado ĩrĩ thĩ kũraihu. Kari ĩrĩkũ? Ndakwĩra ĩtagwo V8. Ate V8? V8. Ngari nene kĩrumia thĩ. Inyuaga maguta nyui. Nayo injini ta ya lori. Mami ethiaga ethecete gũtheca. Gũtirĩ kagari kangĩmĩtũka barabara. Kanire ciĩragwo pilot cia thĩ. Ithiagĩra thĩ igathiĩ ihana ndege. Njiguaga ithia ihĩtũkĩte ngari ũguo. Ona nginya ĩgĩkũhĩtũka mũndũ onaga okeruru. Igathiĩte. Nĩcio. Ngai arĩ mbere itũ. Nawe reke ngwĩre nyina wa Ũyumaga atĩa ngari ĩyo? We amba ũtige kũmakia mamu no gũtũmagwa. Rĩu rĩ, wona ngari ĩyo yoka, ũmĩkiwa nĩ ngari ĩyo. Tũmĩcerie tu. Ĩcere kũu, ĩthiũrũrũke. Ĩthiũrũrũke. Tondũ niĩ njũĩ ona mwoka nayo. Na nĩ gũkorwo ndĩmarehete gũkũ. Niĩ rĩu niĩ nĩ njũĩ ona ndathiĩ handũ ndĩambaga kũrũgamio ngageithio. Kamũcemanio-inĩ twathiĩ handũ ngerwo nyina akagũre rũgamo geithia andũ. Nginya kanitha-inĩ harĩa rĩ, ndĩkĩragwo ngĩoe mũhothi. Ndĩtagia andũ mũhothi. Ũyũ nĩ bani nake. Ayo babu no tuĩkire bani mũno. Rĩu otherwise nũrona nyũmba ĩrĩa rĩu oka gũtũkethia gũkũ gũtũcerera kũrĩa ũgakora gwĩ gwaku no noka mũramba ithe gũkĩbanga ũkĩũtũre gũkũ karibu sana ĩrĩa nĩ yakwa yes na mũcoke mũnjĩre njikare Nyĩrĩ kwĩna nyũmba ta ĩno niĩ rekei ndĩmwĩre angĩkorwo gũkũ nĩ gwakwa rĩ reke ngone ũrĩa kũhana gũkũ nĩ kuo ndĩikaraga gũkũ ũkĩroria mũndũ ũcio ona kũu areka atĩa rĩu otherwise nĩ monaga atĩrĩrĩ nyaki ĩno ĩkĩrĩkia gũkũra tũthamĩre hotels. Aca niĩ ũrĩa ndeciria atĩrĩrĩ gũkũ guothe rĩ raundi ĩno yothe tũhũrĩrani. Rami. Kai ũreciria Rami nĩ ciringi 5 kai. Rami kuma Rami-rĩ ndikĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ ona ũngĩruta nũgũ mũtitũ ona yoka gũkũ no ĩrĩ gamba nũgũ makothe wariganĩrwo atĩ mbeca twĩna cio thĩna nĩ twathengeire. Sawa. Nĩkĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ Ngai akũruta natharĩ-rĩ ndũgetigĩre gũcokera enda 1 2 3. Menya mathabu mamwe rĩu ũratara mathabu ma milioni 10 ũguo tuko nazo. No kuciara no kwebara murangĩtire no kore neighbor. Yes. Nindita kwa Inspector Ingera. Kuna kwa makode? Ni ndo wake. Na wewe makode? Kwani kuna shida? Kuna thina ndio. Huyu nani? Si mimi ni bibi yake, kwani kuna nini? Kuna uchunguzi turautha. Tuko wengi. Kugoro sio dhanya. Uchunguzi wa nini? Ofisini.
Headquarters. Nakulia atiriri. Yaani mtu unakuja tu unaambia tu tunawakutaka kesa kama tuko wa interest. Tambotige atiriri we. Ati tukandikwa kurainya. Kwa yale tuina. Kwani unafikiri sisi in fact kwanza kesho tunachukua flight tunaenda China. Saini. Rainya. Ati amboti atoje manda karagiria riri. Moka meiyurite mairurithite na mundu ari ndathiri takiura bandu uge mutie ikindu. No kawa na tondu rakweta hii. Kwa kingi korokira vile kwatiro. Aya. Kwizo nduraroria kaundu kawe. Kamera ndi kwicira kiogo. Kwa mundu ratwendirie kana. Kai, ai no atiriri gutakire na evidence. By the way, there is no evidence. Hakuna mahali tumeacha evidence. Kuna evidence. Kuna mahali ulinjihusisha hapana? Hapana, wewe tukire tutere hicho. Kana tiko? Hakuna. Sawa. We mwaro. Kwa sana. Yeah. Kambulire. Nirauriria kwa Makothe. Kawe wewe. Nini mamu wake? Notice kwawe. Kandise. Ni guku. Ni guku. Thank you muno baba wakwa. Ni kwa makire ni riri. Akoro ri guku ni gwake. Mara ni ngwigua ina nyomba ingi teno kiritire. Ingi chukai. Ingi kawanjara ai. He, iyo nyumba ni thaka muno. Riu nie kou ndeikaraga ndi musmus. Ona ndikiri ndakiona teo. Mwana ni wakwari mbeca muno We. We tathie, cia mucie ti somo. Ciana itaithoni. Kure gwaku. Kure gwaku ri Kanyanya nioka. Na nimumenye nie iyo nyumba ndirenda competition na mundu. Iyo ni yakwa ndeikara ndi nyiki. Kanyanya. Kanyanya. Makothe. Aitu. Korari atia mamu. Kamurecirie kundu ndamenyaga. Niki kiuru mama? Nyino airimo. Gukorwo na kwiro kwa imetho tene. Ndu ikena thina mamu. Niki? Nienda gukuria atiriri Makothe. Ma wauga umbure piu. Wauga utigire mucii wakwa thina ma. Riu mamu ni ndu gotauga uri uranda kuga. Atiriri Kanyanya, ndungikena ni kuona ciana ta ici cire na progress nene teno. Mena indo njega, mena nyumba thaka, kana Ngai akamarathima akamahe indo. Riu kurakena muno riu ukite kuonwa indo. We uri uiru muno we nduri hindi ukena kana ndurai kana ni kungora guku. Riu kurakena muno riu ukionwa. Muno ni kuona indo iria ciana ciakwa ciena. Nirenda ukwira wina bahati. Tondu wiva ubakuve na king'ong'o ukamaviragira toileti na thavuni. To ni ukumohithia. Wali mamu ni ndu nende. Niki kiuru. Kwani enda kumwira Makothe? Mondora indo ciene piu. Kabura gukavura. Wabale uona gacomoka kabura kana kwira. Ni wewe Makothe we. Na mana guciarira kanithari na kuthomithia kiugo kia Ngai ni wewe riu. Makothe. Urenda gutura ndure njibukaga gucibuka ni ruowe. Riu mamu ni ndiramanya ndeto ino ciothe cia umaku. Ndutikumbita mamu cia gikobau. Ukimenya gora wikite we. Riu ni ndu. Tatiga ngwira Makothe. Ndikuri. Kana kwira ndikuri. Riu athie na atia. Ona ni naririkana. Inora ndeterete nite tutugwatanira nimevia nawe. Tamata. Riu mamu ni ndu riu. Ndugwate mbeca ino. Ona tugoca. Riu ni ndu. Ne gwata. Isi murandeterete mukiugaga ni cia kundethia ndigo cioria ndwamate mbia. Tugoca. Dina wira wacio. Nginya mbeca ndarenda. Nero rikuyo riu. Ngitareke ndicioe nie.
Ici nĩ ngũthiĩ gwaka itangi nacio. Ici nĩ ciganĩte itangi. Hĩndĩ ĩrĩa andũ marenda mbeca nake nĩ kũrega ararega. Ici ngũthiĩ gwaka itangi nacio ici. Njakwĩra atĩrĩrĩ mama. Niĩ tiga nĩ ũndũ twendanĩte na makothe akuaga na niĩ rĩ. Na gũkũ ndĩngiumire tene ũguo nĩguo tũtũraga. We ndũkamake, ta reke njoe thimũ ĩrĩ haha. Hai. Halo. Nyina Mwangi kũhana atĩa? Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Rũciũ ũgathiĩ Mũrũgũrũ. Ũrore mbathi ĩyo ya cukuru kana nĩ tũkaheo Saturday. Ndĩrenda ũnjerie atimia ta 50. Tũgoka gwakagũre na inyuĩ. No mera gũtirĩ mũndũ ũrarĩha kĩndũ. Fare yothe nĩ yakwa. Maũndũ mothe nĩ makwa. Mũke muone kũrĩa kagũre okire. Mwĩonere magegania ma nyũmba. Nginya ona niĩ ndĩmwakĩre yakwa. Haya. Nĩ ũkũhũrĩra? Okay, thank you. Timothy Kiragacha Mukurino. Timothy Kiragacha Mukurino? Yes sir. Kuri mweri 24 wa gatano 2018 nwanyitirwo uyite Toyota Plus KBC 231 thĩinĩ wa Kĩgwandi Village Kirinyaga County. Nĩ makana tiguo? Tiguo tondũ ndũcona mabinya monde mine tava abande wa tondũ ni kuma na retirwo aba. Ndiana tika na ndo cio na kwa nyomonde na ndina bana kolega na guo tondũ ndiye itengari. Koguo ndiye tika na mondo macio marage kumbere yote. Ndakuria irathi na mbere na ukarani. Ndarega. Kuringana na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo thĩinĩ wa igoti rĩrĩ, this honorable court imeendelea weko rumande mpaka 24 wa gatano 2018. Naweza pewa foni mkubwa, nimekaa sana rumande sana. Hii kesi bado nasikia kikatasi ya sote nijiongee. Next. Nyaga Makothe na Magi Kagure Makothe. Your Honor, maretwa makwa njĩtagwo Diana Mugeci na nĩ wakiri wa Wastakiwa. Nyaga Makothe? Yes. Magi Kagure Makothe? Nĩ mũthitangĩtwo na case 52. Thitango cianyu cihana to nĩ mwathitangirwo atĩ kũrĩ mweri 18 mweri wa 5 2015 nĩ mwanyitirwo mũkĩenderia Lucejeri ngari ĩtarĩ yanyu na ĩtarĩ na marũa mama. O ũguo no mwacokire mũkĩnyitwo mweri 15 mweri ũcio wa 5 2015 mũkĩenderia Lucejeri mũgũnda ũtarĩ na maratathi mama na mũkĩmũhe title deed fake. Nĩ mwacokire mũkĩnyitwo mũkĩenderia Joseph Rori ĩtarĩ yanyu. Reke twambe tucire ici ithatũ icio nĩ nyingĩ mũno. Your Honor, nĩ ndaregana na ũndũ ũcio. Reke mathomo mothe. Nĩ tondũ rĩrĩ o hĩndĩ tũkaga makongererwo mangĩ na ndĩ na kĩũria ndĩenda gũkũria. How comes Wastakiwa erĩ mena macira 52 kaĩ gũtarĩ sheria thirikari ĩkũ kana macibũ ĩngĩakoretwo kĩmabuata maũndũ-inĩ macio mothe? Your Honor, in reply, nĩrenda kuonia igoti rĩrĩ atĩ wakiri wa thitangwa nĩ kwara mislead igoti rĩrĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere macira mathitanga marĩa marĩ aba ti ma chief. We are not dealing with chief's authority whatever the case is.
tũrandirwo na macira andũ aya matunyĩte andũ mbeca and a lot of money. Na igoti rĩrĩ nĩrĩauga mathitanga ma mbere mathatũ mambe mathikĩrĩrwe. Your Honor, mũthenya ũmũthĩ nĩ na aira 10 arĩa magoka kũruta wĩra wa kuonania athitangwa ũguo mathitangĩtwo mahĩtia mau nĩmekire. And more serious nĩ atĩ kwĩna andũ mombirwe mĩaka 2 nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa matekĩte mekĩtwo nĩ andũ aya. Na wakwa wa mbere aretwa Lucy Mugo ũrĩa aretwo mũthĩ kuma njera ovetwe mĩaka 2. Lucy Mugo. Your Honor, nĩ ndaregana na ũndũ ũcio. Tareke nyambe njũrie kĩũria. How comes mũndũ ũrĩ njera, mũbungu arĩ njera, nĩ aroka gũteka witness kũrĩ client yakwa? Kwani ni procedure gani inatumika? Ni mwarũmĩrĩire procedure ĩrĩa yagĩrĩire? Your Honor, kũringana na igoti. Your Honor, nĩra confirm igoti rĩrĩ atĩ the council is deliberately misleading this court. For one, Ninaire production in this court, and she was there unless if she was sleeping. And Your Honor, I want to believe it must be in the court file. Yes, itolewe. Nĩ kuonania ona wastaki wakwa rĩ ona gũtirĩ mahĩtia menamo. Hata zile amefungwa. Amefungwa kama si nimesikia amefungwa. Wewe Nyamazeni. Wewe mtoe nje. In the event, I've got another witness. What? Nabwa? Nabwa? Yes. Ile goti marĩtwa maku mothe. Wewe marĩtwa makwa mbĩtagwo Njeru Nabwa. Yes. Nũrarikana mweri 8 mweri wa kairĩ. Yes, I do. Please, na njĩra nguhĩ ĩra igoti rĩrĩ ũndũ ũrĩa wĩcĩ kana mũndũ wake mekĩkire bariwe na thitango aya. Your Honor, andũ maugaga kutungana kana kuona kang'eni wa ng'ethe. Niĩ natunganire na ng'ethe mwenyewe. Ngoma ino kuona cia waigũ. Nyamazeni. Usiwatusi. Nawe warie language ile yagĩrĩire. Yes. Na leo tekelezo ni thirikari. Your Honor, I'd also like you to note the behavior of the accused person. Wewe. Agore. Agore. Wende gũcoka rumande we. Haya, continue. Na warie ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrĩa ũĩ ti rũreciria. Haya, continue. Mũtumia ũrĩa niĩ twatũngania nake akĩmbenia ndaĩ mũthuri ti mũhiku na njĩra ĩngĩ. Akĩmbĩra ti mũhiku tũkĩnyĩ kinya gwake mũciĩ gwake kinya mũciĩ gwake. Yes, kinya mũciĩ gwake. Rĩu twĩ nyũmba rĩ all of a sudden niĩ nakorwo nĩ mĩkora. Reke ngwĩre sa ava nũgamĩte rĩ kinya kauda suti ĩno mbĩkĩrĩte kĩratũ mbĩkĩrĩte indo ciothe iria narĩ nacio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ rĩ. We askari, huyu ni nani? Huyu ni mũthuri wakwa. Aurire mĩaka 15 mĩthiru. Twaya nje. Kana wa iro nĩ yare. Ane nĩ mambeire yare. Twaya nje. Ile kanda. Ndona kuja ũrũgame. Ndaũrũgamia nginya mweri 22 next month 18. Utie body.